Mbica ici nĩ cia Andrew Nyaga, mũthuri wa Lydia Wairimu. Tũronania mbica ciake tondũ icera-inĩ ritũ gwake mũciĩ tũtinamũkora mwena wa Ngurubani, Mwea, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Niĩ rĩ, nĩ ndahikire o gatene, na ndahika ngĩgĩa na mũthuri. Ahikirie ndĩ o thukuru ndĩ kairĩtu kanini, na akĩnjĩra nĩ anyendete na ngĩtĩkĩra kũmũhikĩra. Rĩu ndamũhikĩra nĩ twarathimirwo na ciana, ciana ithatũ na me thukuru othe. Mũthuri nowe tũtakĩrĩ nake. Ona endetwo nĩ famĩlĩ yake, nĩ aumagarire na ndaigana gũcoka na mũciĩ. Rĩu nĩ mĩaka 7 mĩthiru gũtarĩ kwaiguĩka na kũrĩa athire. Gĩceria rĩ, nĩ ndathire nĩ tondũ nĩ ndendete mũthuri wakwa mũno, na ndeciragia hihi no okorwo nĩ handũ athire atuĩka network ĩna thĩna. Gwakinya hwaĩ-inĩ nĩ ndathire kũ report Wang'uru police station, ndathiĩ mathaa ma around thaa 2, hingo ĩyo ngĩremwo nĩ kũruga, atokĩte tũtarĩ tũraranĩria, ngĩremwo nginya nĩ kũrugĩra mwana. Ndathiĩ Wang'uru police station nda report, nĩ manjĩrire 24 hours ti mathaa 24 hours ti mathiru, so no okorwo e gwa Gacungwa orĩire kuo. Rĩu manjĩra ũguo rĩ, niĩ ngĩgĩciria atĩrĩrĩ, makĩni comfort hanini, ngĩkĩhoya Ngai ngiuga atĩrĩ, ona kaba agĩkorwo gwa Gacungwa ĩ, ithenya rĩa gũgĩkorwo ndegũka. Nĩo ndetagĩrĩra, ngĩhũrĩra bishop witũ thimũ, tondũ ndaigua thamiri ĩyo no ĩrarega, tondũ onakorwo nĩ gwa Gacungwa rĩ, thimũ nĩ ĩngĩrakĩingĩra. Rĩu ndahũrĩra pastor akĩnjĩra tũkũhoya no tweterere mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ egũka. Nĩrĩo rĩu ona ndiahotire gũkoma mũthenya ũcio, nĩ tondũ ndararire ngĩciria na kwĩyũria ciũria nyingĩ, hihi angĩkorwo ekũ, kaĩ angĩkorwo onire atĩa hihi, kaĩ kũngĩkorwo hena ũndũ ũrĩkũ mũru wĩkĩkĩte na ndirĩ ndĩraigua. Rĩu thaa 2 ciakinya ona ndietagĩrĩra ikinye ciakinyagĩra kũu borithi. Ndathiĩ nĩ ndathire o kuo rĩngĩ ngĩ report, ndakora officer ũcio akĩnjĩra nĩwe ũrarĩ haha hwaĩ-inĩ, ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra nĩ tũkũ report tondũ mathaa 24 hours nĩ mathira. Nda report akĩnjĩra mũndũ ndoyaga ikinya ũguo naihenya, twambe tweterere hihi no ũkorwo he handũ athire he mũrata agĩire, kagĩkorwo rĩngĩ nĩ orĩte gwakwa, akĩnjũria kana nĩ twahĩtanĩtie, ngĩmwĩra tũtiahĩtanĩtie, akiuma nyũmba nginya ndatigĩte ndamũ hug agagĩthiĩ. Rĩu tũgĩkĩaria o maũndũ mega. Rĩu akĩnjĩra tũmũhe thikũ cigana ũndũ tuone kana hihi he ũndũ ũngĩkorwo wonekete. Okay, niĩ no ndaiga ona thikũ ici arahe no ndonaga no nyingĩ, tondũ tũtirĩ twakinya handũ ona ekũ kana kũ tũgatuĩka atĩ nĩ gũtukire mũthenya mũgima tũtarĩ tũraranĩria, gũte ciũria njũrĩtie kana ona kũhũrĩra thimũ. So mĩthenya ĩno ndaheagwo ĩrĩ ĩtatũ no ndonaga no gũte wakati, ndonaga mabatiĩ nĩ gũkorwo moete hatua ũrĩa mangĩndeithia. No no ndagĩetereire nĩ tondũ nĩ watho na wĩrĩtwo watho no nginya wĩtĩkĩre. So ndetĩkĩria after 3 days ngĩthiĩ kuo rĩngĩ, ngĩrwo kĩci ĩyo ĩgũtuĩka ya CID. Ngĩthiĩ kwa mũndũ wĩho etagwo Bondo DCIO hingo ĩyo, ona nĩ marĩ moaine nake, akĩnjĩra nĩ ekũnyandĩkĩra akĩndũma kwĩ OCS. Ndatũmwo kwĩ OCS ngĩthiĩ ngĩ describe ũrĩa ahanaga, ũrĩa ndressete mũthenya ũcio, makĩnjĩra atĩ nĩ mekũgeria nĩ atĩa. No niĩ kuma makĩnjĩra nĩ megũtũma signal ya kuonania anga ndũĩ, ĩyo nĩ kesi ya CID rĩu. Rĩu niĩ kuma ndagĩka ĩyo rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mandeithia tondũ manjĩrire o thiĩ njeterere. Mũthuri ũyũ orire na njĩra ĩno. Mũthuri wakwa nĩ aumire haha kwĩ date mweri wa 10 2012, akiuma haha agĩthiĩ Kĩrũgũya. Athiĩ Kĩrũgũya igoti-inĩ nĩ twatiganĩrĩire wona auma Kĩrũgũya nĩ ekũhũrĩra thimũ arĩkia shughuli ciake. Akĩrĩkia shughuli ciake akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ auma igoti-inĩ na no aikũrũke na kũrĩa mũciĩ gwitũ. Gwitũ no gũkũ thiĩte ya Kagio. Rĩu kuma hau tũtiaranĩirie rĩngĩ. Athiaga kũu kwanyu gwĩka atĩa? Athiaga mũciĩ he mũgũnda tũrĩmaga kũu. Rĩu nĩ athiaga gũitithia thumu tũhande marigũ. Rĩu ndũkũmenya rĩu ahũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ egũthiĩ mũciĩ, rĩu hau kuma hau tũtiaranĩirie rĩngĩ. Nĩ ndacokaga kũhũra thimũ ngaigua mteja. Nĩ tondũ nĩ tũrĩmĩte rĩu ndahũrĩra nginya aciari makĩnjĩra gũtirĩ mũndũ ũkinyĩte mũciĩ. Mũthuri wakwa njuge nĩ twarĩmaga mũgũnda wa tĩri na mũcere na no arutaga wĩra wa kũgũra mĩgũnda na ngari akĩendagia. Mũthenya ũcio athiĩte cira wa ngari ĩho maciraga nayo na mũndũ ũngĩ wetagwo Biwott. Mũtumia ũyũ akinyĩrĩirie kuga mũthuri wake arĩ oro muoyo na ihinda ihinda rĩtarĩ kũraya no rĩgakinya acoke na mũciĩ. Ũndũ ũyũ rĩ nĩ mũru mũno, kaba ũthike mũndũ ũmenyage nĩ wamũthika kaburi-inĩ, ũkahotaga kuonia ciana kaburi ya ithe. Nĩ nderĩte Ngai hakorwo na ũndũ ũcio wa kũhithũria hitho ĩyo. Twahoya mũno ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda wonanie ũndũ ũyũ, akorwo nĩ kuo akuire menye nĩ akuire nginya andũ ao getha ndigakoragwo ndĩ blame kwĩo. No nyende ona akorwo nĩ kĩimba gĩake gĩũke ona andũ ao mone. Ndahoya Ngai mũno nĩ Ngai anjĩrire mũthuri wakwa ndarĩ akua arĩ o muoyo na no arĩũka mũthenya ũmwe. Andũ arĩa mahũragĩra thimũ kahinda kau no matapeli, ndacokire kũmenya nĩ matapeli aya makũhoyanania, no tondũ ndendete mũthuri wakwa biũ nĩ ndariskire ngĩmatũmĩra mbeca nĩgetha mandehere mũthuri wakwa. Na ndamatũmĩra mbeca icio ona matiandeheire we, tondũ rĩu manjĩraga ona ndathiĩ kũ report nĩ mekũnjũraga. Na namba ĩyo ngĩtwara borithi na makĩnja ndigatũme mbeca rĩngĩ tondũ ĩtiarĩ registered namba ĩyo kwa M-Pesa. So ona ndatũma mbeca gũtirĩ rĩtwa rĩerutire no namba ya thimũ, no wahũra ĩgĩkorwo mteja. Ruo rwa mũtumia ũyũ rwehagĩrĩria rĩrĩa bamĩrĩ ya mũthuri wake mamwĩkũaga nĩoĩ kũrĩa mwana wao athire. Ĩni, ũyũ mũthuri wake. Kũrĩ o andũ rĩmwe makinyaga handũ makona tarĩ nĩ blame, no twarangia nao ni tondũ rĩu ti andũ othe nao ũngĩhota gũthiĩ ũgĩtaragĩria maũndũ ũrĩa kwa happenire, ũrĩa kũhana. Kwĩ angĩ nao rĩngĩ marakũria just tu kwenda kũmenya ũkinyĩtie kũ kana gũthiĩte atĩa. Rĩu mũndũ angĩanjũragĩria na kũu nja niĩ nĩndamwĩraga thiĩ ũrĩũka twaranĩrie, tondũ ti wega rĩmwe agagũcokia kĩronda kĩrĩa rĩrĩa wa heal wahona kĩronda kĩu agoka agagũcokia kuo rĩngĩ. So arĩa meciragia, kũrĩ amwe meciragia atĩ nĩ niĩ ndakurubanirie na kũra kwa mũthuri wakwa, no rĩrĩa ndetire brother ya mũthuri wakwa na sister yake na mum wake, magĩũka gũkũ mũciĩ after a week tũkĩaria nao niĩ ngĩmatarĩria ngĩra brother ĩyo yake niĩ ndĩ ready tũthiĩ maũndũ-inĩ acio mothe, ngĩciria ĩkorwo nĩyo ĩngĩtũma hihi tũkinyithie getha menye the truth tondũ ndiendaga ngorwo blame. Tondũ mũthuri wakwa nĩ twendanĩte nake biũ, koguo ona kũra gwake kwarĩ kĩeha kwĩ niĩ. Rĩu haha nĩguo ndamoragia arĩa mokaga na njĩra ĩyo kuga atĩ no ngorwo hihi nĩ ndendire mũthuri wakwa ũrĩa, ngamoria rĩu rĩ ndĩngĩ benefit na kĩ na nĩ ndĩra lose. Mwĩkũĩrwo mũnene harĩ kũra kwa mũthuri ũyũ kũringana na Lydia Nyaga nĩ mũndũ ũcio makuruhanĩte nake kĩwonjoria. Mũthuri wakwa rĩ nĩ agũraga ngari akĩendagia na mĩgũnda, no rĩrĩa macemanirie na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Biwott nĩ amwĩrire no ende mũgũnda. Mũgũnda ũrĩa amwethi nake akĩmwĩra atĩ na tondũ nani ndĩretha ngari rĩ, basi no ngũhe ngari ĩno nawe ũhe mũgũnda. Naheo mũgũnda nĩrĩo rĩu ndacokaga kũigua rĩu Biwott ũcio akiuga mũgũnda ũyũ aheirwo mũgũnda amount yayo ĩ thĩ, value yayo ĩ thĩ gũkĩra ngari ĩ igũrũ. Ona hingo ĩyo ngari ĩrĩa yatuĩkaga nĩ ĩracirĩrĩrwo nĩ yatuĩkire nĩ yathiĩ mwena wa mũndũ ũcio, na niĩ nĩ ndakoretwo ngĩbuatiria kĩci ĩyo, date yaheanwo ngathiĩ, no cira ũcio ona watuirwo andũ me chamber matiendire nginya ũndũ ngũkorwo kuo rĩrĩa monire nĩ ndĩrabuatiria. Mũndũ ũcio nĩoragia niĩ ndĩ ũ, akĩrwo ũcio nĩ mũtumia wa Andrew. Rĩu ndagĩka ya mũico ndendaga ngorwo ta ndĩrahana ta ndĩrakinyithia cira ũcio. Ĩĩ tondũ nĩ aragia maũndũ maingĩ, no rĩu niĩ ngakorwo gũtirĩ ũndũ, ngamwĩra no nginya njũke njigue cira ũrĩa ũgũthiĩ, na cira ũtuo na ma na kĩhoto. Rĩu ndagĩka ya mũico cira ũcio ona ũgĩtuo niĩ ona ndiarĩ ho, ĩĩ watuĩrĩirwo chamber. Rĩu ũhoro wathire ũguo, rĩu niĩ ndona rĩu kũu ndathiĩ igoti-inĩ ngona ona gũtirĩ ũndũ ũrendeka menye ũrĩa kũrathiĩ na mbere, maũndũ ta macio. Rĩu na tondũ mũthuri wakwa nake logbook he hingo marĩtie ĩgatigwo kwa wakiri ũngĩ Kĩrũgũya. No ũyũ mũndũ ũyũ before nĩ amenyete wakiri ũcio, rĩu nĩ ma organize nake ũrĩa ekũhota kuoya logbook ĩyo ona niĩ itoĩ. Rĩu kĩci yoka yathira rĩ, tondũ hingo ĩyo nĩ ndathreatenagwo nĩ andũ makanjĩra nĩ megũka gũkũ mũciĩ, atĩ anga ona no macine nyũmba na ciana. Rĩu niĩ no ndaiguaga guoya tondũ ndakiugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ maũndũ ta macio mangĩtũma rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩnene ta gũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Hau nĩho niĩ ndokire ngiuga o ũrĩa cira ũcio ũngĩtuo, niĩ nĩ ngwĩtigĩra Ngai nĩ watuaga cira na kĩhoto. Kũra kwa mũthuri wake na njĩra ĩrĩ kĩriga gũcoketie na thutha mũtũrĩre wake na njĩra nene ma. Akinyaga nyũmba ngehingĩra ngarĩra ngeuria atĩrĩrĩ, ona niĩ ndĩna bata ũrĩkũ wa mũtũrĩre angĩkorwo mũthuri wakwa ndarĩ ho na nĩ ndatigwo na ciana, ciana ici nĩ ngũhota gũci maintain na ũrĩa ciaigagwo nĩ ithe wao. Agĩthiĩ ciana ici ciarĩ o nini, ti ciana ciarĩ ihote kũ understand maũndũ mũno. Rĩu nĩ ndambĩte kũrigwo ngoka kũmera atĩa nĩ tondũ by that time marĩ o thukuru. So ti ũndũ wa kwĩra ciana ũndũ ũroneka, ũndũ ũyũ rĩu ngarigagwo atĩrĩrĩ, ngũmera atĩa ndĩna evidence njega ya kuonania atĩ mũthuri wakwa nĩ kũra orire na ndiũĩ. No rĩu ndahoire Ngai makiuga nĩ kũihinga thukuru, Ngai akorwo atema njĩra ũrĩa ngahota kũiguithia ciana icio. Na Ngai akĩhingũra njĩra thutha wa kũhoya mũno, tũkĩhoya na ona sisters ciakwa nĩ twakoragwo na fellowship twokaga tũkahoya gũkũ. Nĩ twahoyaga kaingĩ ona tũkehingaga kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ nĩ twendete ũndũ ũyũ ũkinyanĩre. No thutha wa kũhoya mũno mũno tũkĩhoya, rĩu hau nĩho twokaga onamo tũkonio Ngai agatuonia atĩ arĩ o kuo ndarĩ akua no arĩũka. Na ciana hau nĩho nderaga mũthuri wa my sister nĩwe etagwo Henry Mũgo, oke agerie gwĩka ciana ici counseling moka. Tondũ niĩ no ngorwo na hard time tondũ nĩ ngũrigwo ngũmera atĩa, for one ndĩrĩ o mũndũ affected ona niĩ, so ciana ici ikĩ affect ona ndĩ affected. Mbica yake nĩ mũndũ medium, ti mũndũ mũraihu mũno na ti mũndũ mũkuhĩ, na nĩ mũndũ chocolate, ti mũndũ mwerũ mũno ti mũndũ mũirũ mũno, then nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ. Na akiuma mũciĩ gwakwa endressete shati ĩho ya pink na mũbuto wa grey na kĩratũ kĩa brown. Arĩ smart mũno. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũthuri wake harĩa hothe hihi angĩkorwo arĩ. Marĩtwa make nĩ Andrew Nyaga Ngure kana Babes. O harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, niĩ ta mũtumia waku Lydia Nyaga nĩndĩrakũmiss mũno. No nyende o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, ona angĩkorwo nĩ maica mangĩ wanjĩrĩirie, no nyende tũkĩaria, no nyende wĩrutũrũre gwĩ bamĩrĩ yaku yũke ĩkuone, nĩ tondũ ona ciana harĩa watigire thaa ici, ciana nĩ ngeretie Ngai akandeithia gũciĩmenyerera, ndĩ ndaciĩtiganĩria, nĩ nderire Ngai andeithie o ũguo ahotaga kũmatakĩra care. Ngĩra Ngai andeithie ndũgame gap yaku na gap yakwa, nĩ ngoretwo ndĩ ithe wao na nyina wao, kũringana na harĩa Ngai andeithĩtie, nĩ ndĩmamenyereirie o wega, no hoya ona angĩkorwo nĩ kũndũ wathire, ũcoke mũciĩ no tũkwendete. Gũtiramakania ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ, ta tũkuone na maitho maitũ tũiganĩre. Andrew Nyaga, wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.